Arwaru a mĩrimũ ya higo nĩmaingĩhĩte bũrũri-inĩ, thibitarĩ iria cirigitaga mĩrimũ ya higo cigĩkorwo na mũhatĩkano mũnene. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie thibitarĩ wa mũndũ kĩũmbe wa Family Heritage ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Murang'a kũhingũra rũhonge rwa kũrigita mĩrimũ ya higo. Rũhonge rũrũ rũrĩa rũhingũrĩtwo nĩ director ũmwe wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Kigen Batirol rũtanyĩtwo gũteithia arwaru arĩa marathiaga gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ citiganĩte iria imwe ciacio cirĩ kũndũ kũraya. The challenges among human resource for health, how do you deploy them, how do you get them? Two, we are talking about health and health products and drugs and supplies must be there. And of course, access towards the people, primary health care. We must also address primary health care as we deal with health. Nĩcindeithĩtie mũno tondũ rĩu nĩ ndĩrarĩ thibitarĩ ĩngĩ ĩrĩ harĩa kũrĩa ya thirikari. Rũhonge rũrũ rũrĩ na ũhoti wa kũrigita arwaru 12 oro mũthenya, mũingĩ ũgĩtarwo bata wa gũthũrimwo mĩrimũ ya higo mahinda kwa mahinda na bata wa kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega. Mũikarĩre, irio iria tũrarĩa, na rĩngĩ mĩrimũ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ rĩngĩ ena mũrimũ ũngĩ underlying, koguo ũgakora higo cikaremwo nĩ kũruta wĩra. Gĩtũmi gĩa kũrwara higo maingĩ mũno nĩ gũkorwo na thakame ĩ igũrũ mũno na mũrimũ wa cukari. Icio nĩcio irehaga thĩna wa higo. Oho ndagĩtarĩ Kigen orĩtie thirikari cia kaunti gwĩkĩrĩra harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrigitani kuona mũingĩ matũra-inĩ ũkoretwo ũkiuga kuma rũhonge rũrũ rwĩkĩrĩrwo thirikari-inĩ cia kaunti rũthiĩte na mbere na kũhotoma. Let's elect people who will put health as a priority. Look at their manifestos. These are manifestos. As you look at the national manifestos, also look at the county manifestos. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.